Kĩeha, kĩmako na maithori nĩcio ciathanĩte kanitha-inĩ wa PCEA Emmanuel mwena wa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi. Etĩkia magĩcũrania igũrũ wa hathara ĩrĩa tũngĩte kanitha wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa makire na kĩgirĩko kĩnene thukuru wa mũthingi na thukuru wa kothi cia moko irĩ Kĩberi thutha wa ũtukũ wa ũthũkangia kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ya andũ matoĩkaine thutha wa mũrũrũngano wa mũthenya wa ira gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Thutha wa etĩkia kũrĩanĩra gĩathĩ na kũhũndũka na mĩciĩ mũthenya wa Kiumia marĩ na itanya rĩa gũkahũndũka Kiumia gĩũkĩte, mathaa 24 thutha ũcio kanitha ũyũ ũrathiũrũrũkĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki thutha wa kũhobanĩrio nĩ andũ arĩa maitangĩte thĩkĩo kĩa wĩtĩkio wao hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Pamekuwa na shule, pamekuwa na borehole na limenufaisha sio Wakristo bali wengine hata ambao si wa imani yetu. Kwa hivyo tunajua shida ambayo imepata wengi pia. Arĩa marauhithũkĩire mararĩ na itanya rĩa kũnina kaimana kuona gũtirĩ gĩtĩo na kĩmwe kana macini cia ũtungata iria iricire nĩnĩmbĩ cia mwaki, kĩgongona hamwe na rumu ya kũiga ndibei na irio cia gĩathĩ onacio itinagĩrĩria ekinaĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩa marekaga iturĩ makũrĩire maitho. Tungetaka waliotenda kitendo hicho watubu mbele ya Mungu kwa sababu Mungu anamsamaha. Twajua serikali inapaswa kuchukua hatua zake za kutafuta waliotenda uhalifu, lakini sisi tunataka kuwakabidhi hawa kwa Mungu apate kuwaona, apate kuwasamehe na sisi tutakuwa tumewasamehe. Kanjũ ya atongoria a ndini cia Gĩithĩramu na Gĩkristo rumorĩtie president hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũhorohia mĩrũgamo yao mĩrũrũ na kunanĩra njũng'wa maũndũ matanehĩrĩria. Tafadhali mukubali kushauriana. Munaweza kushauriana hata bila kusalimiana. Na kuna changamoto nyingi za Kenya, lakini zote sasa zimewekwa kando. Sasa tunaongea siasa. We called on all Kenyan politicians to rise to the higher ground of sobriety. Atongoria maugĩte gũtirĩ ũthũ kana haro gatagatĩ ka Aithĩramu na Akristo mwena wa Kibra, na ũguo aikari matiagĩrĩirwo gũkuithio mĩrigo ta ĩno nĩ ũndũ wa kiugo tu mĩrũrũngano. Hakuna vita vya kidini, huu ulikuwa uhalifu na wahalifu wakiwa Wakristo, wahalifu wakiwa Waislamu ni wahalifu. Christians and Muslims have never been enemies. We live in the same neighborhoods, our children play together, and some attend the same schools. And we go to the same hospitals. They breathe the same air given freely by God the Almighty. It is sad that Kibra community is being dismembered along perceived religious and political differences which in fact do not exist. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikindĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno na kũria maabitha a borithi kũheana ũgitĩri kũrĩ mĩena yothe ũrĩa kwagĩrĩire kuona tharĩkĩro ya kanitha wa PCEA na kũngĩ kũracinirwo nĩ ingĩragĩrĩrĩkire. We saw a lot of police in Dagoretti North, and the question we have to ask the Inspector General is, all Kenyans, do they deserve protection or just some Kenyans? Nja wa kanitha ũyũ wa PCEA onjoria kĩhĩri arĩa maracinĩirwo ibanda onao marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhonokia kĩrĩa mangĩhota na kwambĩka mĩhang'o ya gũcokereria mĩtũrĩre yao werũ. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira ĩrarĩ tabanio na njĩra ya thayũ, ĩndĩ macũngĩrĩra nĩ ũthũkangia wa biacara, mathukuru, makanitha ona mĩthigiti, ene biacara na ene indo itiganĩte magĩtigwo magĩtara hathara ĩtangĩtarĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa PCEA gũkũ Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.